Igongona rĩa kwamũrwo na kũhumbwo thũmbĩ kwa Bishop Rose Oyemba thukuru-inĩ wa airĩtu wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega rĩkũgomanĩtie atongoria ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Thukuru ũyũ uma mũciĩ wa ihinda kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wa Ford Kenya, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa Kotu Francis Atwoli, gavana wa Kitui Charity Ngilu gatagatĩ ga atongoria angĩ. O mũndũ eharĩirie na njĩra ciake kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ. No thuti ya atongoria ya kwarĩria magana ma mũingĩ arĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ yuma o ya ihinda tu. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Lesapit akĩhoria itanya rĩao kũrĩanĩrĩire gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kwaria. Tumepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Hata media mkiweka leo kamera hapo hawataongea. You don't just walk away, and especially when we had not even said our last prayer. Nachukua fursa hii kuomba msamaha kwa niaba ya Mudavadi, kwa niaba ya Wetangula, kwa sababu najua they do not have the humility to apologize for what they have done today. Ũndũ ũyũ ndũnamũkĩrwo na moko merĩ nĩ atongoria aya, na ũmwe kwa ũmwe mambia kwĩyohora, amwe makiuga mauma na magongona mangĩ megũbatiĩ gũthiĩ. And if they want to address the press, they will address after the service when the service is ended. Wana wenzetu wakikasirika, they walked out on the lady, the first lady bishop talking. It's very ashaming, it's bad. Let's hope they had an emergency they were going to attend to. If they didn't have an emergency, then the emergency is waiting for them. Nataka tuwakemee hawa watu washindwe katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunataka kuwaambia kwamba hafla za kanisa na Mungu lazima ziheshimike. Na arĩa momĩrĩirie nginyagia mũthia mehumba ũcamba mothiũ-inĩ mao na manyita mbaru mĩario ya Ole Sapit ya kuga ateti matibatiĩ kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Surely we have many, many other forums where we can go and talk. And therefore, it is very, very unfortunate that we saw that kind of a thing happen. Ameleta mfumo mpya wa kusema hatutakubali pesa ya ufisadi ndani ya kanisa na hatutakubali wale ambao wanangojea jukwaa la kanisa kupiga siasa. Kanitha ũyũ wa ACK nĩ ũmwe wa makanitha marĩa makoretwo na mũrũgamo mũhiũ wa gũkania ateti gũtwarithia na mbere ũteti makanitha-inĩ, na mwaka-inĩ wa 2019 Ole Sapit nĩ akinyĩrĩirie matirĩamũkagĩra mbeca cia ateti o tiga mĩhothi. No akĩaria thutha wa igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kiambu, spika wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi nĩ augĩte rĩtana rĩa kwaga kũhũra ũteti kanitha-inĩ nĩ ũndũ ateti mabatiĩ kwĩyũkia. Wewe ukiongea kwa kanisa, wakati unaanza kutukosoa hapo, tunakuambia sasa tumeingilia siasa. Na wakati tulikuja kuambia utuombee tuingie kwa hizo siasa, hakukuwa makosa wakati huo. Mwena-inĩ wao kanjũ ya mabishofu wa kanitha wa Gatoreki onao nĩ manĩrĩire kanitha ciao itigũtuo gĩtumĩro gĩa ũteti.